gukorwo gituma namba itu ya SMS irigo ndakwira ni 22488 na ni gukorwo ngikwira ngikumenyithia mugeni wakwa ucio ndakwira twi nake Moses Muiruri wa Munana uria ni MCA wa guthurwo guko gicigo-ini kana wadi no ya Theta. Kwana tia mheshimiwa? Ni kwega muno bwana Githiji. Karibu sana. Asante sana. Ni undu tonde rita rya kuria mbere gukareke nyambe nguhe kanya wambe itamburukie wega tondu nago ndahutia ritwa rya kuri tombe tukumenye wega. Muiruri wa Inoro FM, Inoro TV. Yes. Ritwa rya njitagwo Moses Muiruri wa Munana. Yes. Njiarirwo kundu gwitagwo Theta, ngathomera kuu ni kuo njikaraga. Na gwa gitio kia andu a Theta makanjagura ngatuika MCA wao wakahinda ka kuma 2022. Niguo. Ngocokerie ngatho ni tondu riria andu a Theta makwirie makwenda unjite ni wanjitire na ngagikena muno kuri timu yothe ya Inoro ngauga asante sana. Karibu sana. Na tondu rita rya kuria mbere tukwenda kwamba gukuria atiriri tondu nduru woka harige gutwira Theta iha by the Theta iha mundu tari utoitheta kuria rindo tondu kwi mundu tari wa Kiambu kana tari wa Theta iha. Thank you sana. Theta ikoragwo thini wa Juja county thini wa Juja sub county thini wa Kiambu county. Ni wodi nene ina kura 32,000 na andu 1,100. Yes. Kuni iha gituko bitara iha Juja sub county mwana uri kana ha farai ni athik kana mundu agikinyatia. Theta ni nyitanite na Ruiru sub county Gatongora gatagate ga Gatongora na Kalimoni kuria kwari na Ruiru campus ya Kenyatta University. Hau heke U campus hau waingira kuni kuo Theta. Gwa Kairo Matangi kugweta gongo matupuru twita Kanani Juda maritwa mau andu ni mamoe. Yes. Riu ndenda unjire atiriri miaka iri mwikoretwo MCA wa kuria kundu gwitwo Theta ni hindi urani na miaka iri actually rumwe ngira mwaka wa gatatu niki ungirahira wikire andu aya itana kuria ciuria mena citone ndito muno. Thank you muno. Wa mbere njuge ni tukoretwo na kahinda kega na support njega muno kuma nginya mwena wa governor kwi maundu maria tweranire magi manene magi tukoretwo tukiambiriria magi me procurement stages na magi tukoretwo tugieterera. Wodi ya Theta ingiamba kuga no wodi nene muno ndihana wodi ringi tondu ungikato uhoro wingi farafara tofauti na wodi ringi kuria twambagia kuria mambagia mathondeka farafara cia iria tũrĩte thondeketwo ithuĩ farafara citũ nyingĩ twambagia na kũrĩma nĩ gũkora thĩinĩ wa Theta farafara nyingĩ ona citirĩ ciona itinga na gĩthĩnjĩ ũngĩjĩtĩkĩria twambĩrĩrie ũhoro wa farafara niĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa budget ya ndakorire ndiakorire kĩndũ na he maũndũ marĩa ngoretwo ngĩrũĩrĩra na kugerera urutitani wera mwega na our governor Kimani wa Matangi uria akoretwo very supportive. Uhoro wigi farafara ni ukoretwo imurito muno lakini jokerie our governor ngatho we farafara nyingi muno tukoretwo githondeka no ngijitikirie no hutie farafara iria cikoretwo kungiura stiri ciagerwo na no tuhota guthondeka na ritare nginya kurauria cirahota kugerwo. Ingiambiriria na farafara ya kuma handu hetagwo Magomano PCA kana Immaculate Catholic farafara yo guthie nginya kundu gwitagwo Disciple ndiri yagerwo fara ya Cotoni na thaici farafara yo nginya hende kuraurite ni hotaga kugerwo. Farafara ya keri ni kuma itura ritagwo Canaan guthie Magomano farafara ni ya Cotoni na kuma njuge the yo birwo farafara yo hinde yo the kwaura ndiri yagerwo thaici farafara nginya ri kuraurite mbura urari nene ni turahotire kumihuthira. Gwe farafara igita Denmark farafara igita kuma Magomano guthie kundu gwitagwo Lexus ni kudarasha farafara yo ni turahotire kumithondeka ni guthondeka ati gwikira ramieka ni gwikira maramweka ni kurima kana ni guthondeka wega twika ki icio farafara ni ku grade tugaita material jiganu mahiga cigakindirwo na cikahota kugereka. He tajira atiriri ni riuriro ni gwaku ni gwakwa riuriro niku gwitagwo riuriro ni gwitagwo riuriro ni kitondero atiriri twenda oka faraga kuma Kairodi nginyagia riuriro. Thank you muno na itanamba kuriganirwo ukiingira riuriro kuma mwena na sore muno ndikae guthi kuhurwo ni ahunjia aratakwa thiku icio tugeta kuriro tugitaga Juda taruga Australia farafara imwe yumite kundu gwitagwo Matangi kugera riuriro handu ha sifo itwetagwo Sifo Kamau our chief Kamau ndari ahota kuma kwaura
na thaa ici tukiaria bara ĩyo ira nĩguo tũrarĩkirie kũmĩita material nĩ barabara ĩna wĩra mũingĩ mũno na ira nĩguo tũrarĩkirie kũmĩita material tondũ twĩna equipments na tukirikia wiki ĩno ĩngĩ barabara nĩ gũkorwo ĩkĩgereka tukuma ha barabara tondũ ciũria no iroka na ciũria ciũkaga hata mũkoiko ndagĩta mũrie barabara ĩyo ya Kimbo Matangi Junction Road tondũ barabara ĩkoragwo ĩnjũru mũno nginya kwaura sure barabara ĩyo nĩ koretwo andũ atheta makĩgiĩka mũno wa mbere nĩ yambĩte gathondekwo rami na rami ĩyo yathondeketwo ĩgĩthondekwo substandard na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno tondũ barabara ĩyo yahũthĩrire mirioni 210 rĩrĩa tũraingĩrire nĩguo tũngĩcaria ũrĩa tũngĩhota kũmĩthondeka no tũkiuga tũkĩmĩcaragĩria mbia cia ũrĩa ĩngĩthondekwo rami tũtigwĩtĩkĩra andũ aitũ mathiĩ na mbere na gũteceka na thaa ici tũkĩaria gavana nĩ atũheire equipments na ici ciĩ barabara nĩ twambĩte kũmĩita materials ĩrĩa ya kuma yondero ya Kimbo gũthiĩ na thaa ici nĩ yambĩte kũgereka ndĩhana ũrĩa rahanaga tũkoretwo na conversation na gavana na nĩ akoretwo positive nĩ tũkuona mbia cia kũmĩthondeka akenya marenda kũigua nĩrĩ tondũ nona ndĩrorwo nona guo mũrĩkĩtwo na ni mũrĩkĩtwo ndorio nĩrĩ kwĩna njĩra nyingĩ tũrarĩa tũngĩka na wa mbere ngakena tondũ nĩ tũraheirwo kĩndũ gĩtwo municipality na kũu nĩ kũndũ kũmwe wa kũrĩa ndĩrehoka nĩ tũgũkorwo tũkĩona mbeca haya koguo barabara ndakĩigua haya nĩkĩ kĩngĩ wĩkĩte nĩkĩ kĩngĩ kahinda ka mĩaka ĩrĩ ũngiuga wĩkĩte wakerĩ he gataraca wĩrĩgĩte gũtumwo nĩ andũ atheta ũke ũnjũrie kau ndatwarirwo nginya hau kuonio na nĩ wega ngwĩre kũrĩa gataraca kau kaumĩte kau getagwo Ngoma Tupu Ngoma Tupu ketuge Kanani rĩu retwo Kanani no andũ no ndagweta ũngĩgweta Kanani tondũ kwĩna Kanani nyingĩ rĩu agweta Ngoma Tupu andũ nĩ mekũmenya ndĩha no na kũu thĩinĩ tũkamenya ndĩ Kanani sasa nĩ Kanani itũũra rĩu nĩrĩo njereirwo na njuge daraca ya kuma Kanani gũthiĩ Gatong'ora yakuirwo nĩ mbura ya El Nino mwaka wa 1997 ndĩkahĩ kanini mũno ngĩthoma ngĩonaga andũ aitũ ũrĩa marateceka na ndĩ university fourth year nĩguo ndacokanĩrĩirie andũ ngĩmera no tũthondeke daraca tukĩoya mĩaka ĩrĩ tondũ gĩthĩnji kĩrĩa gĩatũmaga tũteceke kuma gataraca kau uge ũrathiĩ rami hau mbere twahũthĩraga kĩndũ kilomita 7 no kuma gataraca kau twagathondeka twanyihirie distance ĩyo ĩgĩtuĩka kilomita 2 ũngĩendire horo aramireko ya Kamakis kana rami ya Kamakis hau mbere ũkĩenda gũthiĩ super highway wahũthĩra kilomita 7 twathondeka gataraca kau wakĩraga ũkahũthĩra ũrahũthĩra kilomita 2 ũguo ndĩrakorete gathondeketwo tondũ ngari igĩrĩ itingĩcemania nĩko ranjĩra kau nĩko ndĩrakwĩra na rĩngĩ mũndũ ũtarĩ na history ya theta hau mbere no age kũmenya bata wa gataraca kau koguo ti thirikari yakĩte ti thirikari niĩ nĩ mwambĩrĩrio wa gataraca kau ona gũtũkoretwo na mathĩna maingĩ tondũ nĩ kanyamũ ga gwĩthondekera tondũ hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na mbura nĩ karahotire gũka karakuo igũrũ na tũrahota kũnyitana na andũ a itũũra rĩu na tũrahota gũgacokereria na okorwo he kĩndũ gĩbungũro wa theta thĩinĩ wa ũkũria wa matũũra nĩ daraca ĩyo ya Kanani gũthiĩ Gatong'ora mbere ya thondekete gataraca kau wĩ mũkĩra ũyũ witũ wa theta kĩa kĩmwe kĩumaga ciringi 350 wakĩra mũkĩra ũyũ ũngĩ wa Gatong'ora gĩkendio 1.2 waringa nĩ rũĩ rwa Ruiru wakĩra rũĩ rwa Ruiru na rũĩ rwa Ruiru Kamau ngwĩre wajita Kamau no wega na sorry gĩthĩnji ke ngwĩre rũĩ rwa Ruiru rũihũraga andũ moka kwĩrorera nĩ rũihũraga na mbere ya gataraca kau o hĩndĩ ya mbura twateaga andũ atatũ twatũmĩraga mũgogo no the good news now nĩ atĩ nĩ hotete kwaria na gavana na agatũhe daraca nene tondũ tũngĩgĩa daraca ĩratũteithia kũkeria nginya marori maya manene ũndũ wa ma nĩ atĩ ona itũũra rĩu nĩ gũthiĩ na mbere na rĩkũre nĩ nderwo kaũndũ ndũrarumio nĩ ndoraga message ĩrĩa iroka Mheshimiwa Theta hongera sana umejaribu hii round junction Matangi Road was so pathetic now I can see you are doing something rĩu nĩ ĩragereka koguo ici nĩ message handi henagio haha nĩ njĩra ũrĩa kũrathiĩ mũndũ ngĩcoka njĩra atĩ no barabara ya kuma St Paul nginyagia zone T ndĩroka wega Thank you sana guciria negetha clarify wega Mr. Gĩthĩnjire ũhoro wa daraca ĩyo rĩ nĩ koretwo na ciũria nyingĩ mũno tutinarikia daraca daraca ĩyo ya Ngoma Tupu rĩ nĩ twaheirwo na ndamĩhoire twaingĩra ũguo na gavana agĩtĩkĩra na agĩtũhe advertisewo no twĩko twĩna gathĩna tondũ twaigire tũkwamba kũmomora karĩa ke harĩa kĩanda twaka ha rũgongo
nikio process ikarire muno kidogo ngeciria wiki ile ithatu uguo ni twahotwaria contractor na contractor erede na gikira gifao kia details ya signboard na kiria gigiritie tuingire site ni tondu mai water level ciro iguru immediately twathie thi tondu ithuothe no turona uria rwiro rathie na mbere ni tukuhota ku divert rũĩ rwakinya manageable levels na twake dress iyo uguo bia ciaho cia dress iyo ciho na contractor eho tutigitio guthie site yes. Haya ni ndacoka nderwa atiriri geithia tamoria atiriri thengio muno ni wira mwega turorere barabara yaku niko gwetagwo piriri niko piriri guthie kuma haria Samaria kana kutu gwaku. Thank you sana no nyambe njoke kiuria Delio kia kuma zone T barabara ya kuma zone T guka handu hetagwo disciple ni barabara imwe cia ndakwira ngukwiraga still cia thondekwo kuma thi yobwo ni andu methondekagira na barabara tukiaria thaa ici equipment cie kou na tuitite mahiga makiria ma rori igana rimwe ni barabara ndaihu muno na ni ya cotton ni bara cia cotton stienda kuheo tumahiga tunini ungithie hau ni ukuona twina mahiga na equipment citu cikurwira ciraruta na jene turalia tondu mothe infrastructure turalia horo wa maundu maria mwikite meka idini ka miaka iri kogo wathira ndarasha mai mahwa ndarasha ni kwajia gwako ina contractor bia cieho maundu mothe me sawa kogo rugathina kale ga kuringaga kuma mundu kiumaga tongora aingire akenda guthi kundu ta ndurumo akenda gucoka na magomano thina ucio ni wathira wa ati tonginya acoke na kuria kihunguro kau very soon gako ke history no tiralia horo wa kahinda karaihu mai mathi tondu ona mathi tondu ithuothe turi kuuguo ni turona contractor erire gukasai treke nguri kiuria kia opinion giki no kori ngeno ure mundu gwicokira kiagirire batu gucokira kuringana opinion tikia tumire theta ikoreti gitwo na thutha oguo theta wa mbere maita maingi ni ward ya iria cikoretwo cigura na ihenya muno ni irakura na ihenya muno no niki yekora i thutha wa ingi oguo muno tondu theta taru ni njoi githinji mwena waku kuria umite andu aingi itura ria theta nigo kama koleto magioka especially kuma 2007 ugirugama theta haria Kibo kana Darasa kana Goma Tupu kana Riuriro muthenya umwe ni hinya wage ngari ya mundu akaikara theta. Number 2 wakora ona thaisi ni undu wa population hiyo nene most of our infrastructure in terms of mai farafara madhifitare madhukuru magakorwo mena pressure nene muno oguo ona guthie na mbere ndamenya ni tukorwo bado maundu mathiete maingihite oguo na changamoto ege tukoretwo nayo theta ni ndito in terms of wira na githinji maita maingi theta mundu acagurwo ukora thutha miaka iri akauga kuna ndakwenda gweka atia ngija guikara no ni kuune mucie ni kujiarirwo na gutiri ku ndirathie tupambane na mathina maya mothe nginya tuone theta ni yathie ni yakinya kuria twendaga. Haya niki kingi wikite wajira ni wakite farafara nigetha tondu na ciuria ndenda gukuria nigetha ndikaruge mbere ya drama farafara na wacoka wajira horo wa ndaracaru ni atiga kuhuthagirwo campaign ngekirwo gutiri mundu kahoya kura na ndaraca yo ya Goma Tupu niki kingi mwikite undu ungi ni ndathire andu a theta ni mandumire kwi governor na tondu twthirukite na governor wa matangi hindi ya campaign tukirira andu thoko haria junction ithu turaga tuthiaga thoko Ruiru Githurai na Juja na andu atheta makao magicokia muno no ngakena muno tondu thaici turaria riu contractor tiete ni guka contractor wa thoko itura ria junction site na ira ndari hau na ndauma haha niho ndirathie thoko tayari ni yakitwo na mahiga gwiciria wiki ino ni backfilling mareka nigetha next week mambie gukoroga ino ni thoko egucenjia itura ritu muno tondu Njoroge tutingitura tuthiaga gutwara mbia citu wodi iria ingi nikio turenda itura ria theta rikorwo rina kindu gigwitwo thoko na ngakenera muno our governor tondu so far ucio ni wira atuteithietie muno na ni thoko riu tikiraniro ni wira warutirwo wira thaici haha kiuria dorio ECD ya theta ukamihingura ri muheshi nona kanyamu gaka aka niko gatuheaga uhoro gaka gatituhenagia tigana social media hii ndio msema kweli maybe he mundu urakorwo akiuria atiriri ni ECD ya theta ku wa mbere ni tukoyo twina munyaka munene muno tondu kuma devolution yabirie itura ria theta koretwo na ECD imwe lakini
kuma tucagurwo ni tukore hotete gwaka ECD igiri na ECD ria turaka Githinji TCD cia kawaida turaka irathi igiri tugathondekera mwarimu office ciana tugathondekera handu ha guthaka na tugathondeka ablution block kuga ati ni irathi cirakenererwo na irathi cirahota compete nginya na private schools ungiingira hau ni ukurigwo kana uri o public school na nituhotete gwaka ECD center itura ria cukuru wa Thome yo niyo twambirie na ni ndiku wakeri kundu gugwitwo Ndururumo icio ni thukuru stare cia thondokorwo ECD na ECD icio maita maingi uria hoye ni aciari methondekagira Ndururumo kirathi ni kureka kirareka kina irathi igiri office cioro na kindu gigwitwo handu ha guthakira na office ya mwalimu Watomu niku Watomu ni itura riu ranjira haha gwitwo Ngomatupu Kanani ogaikuruka kidogo toracoka na Ndururumo kana torabata uthita na Ndururumo rega ko ni mena thina wa thitima na rega magakinyirwo ri kou haya ngidona kiurio ngidona gikiurio ri muria twire atiriri arona bururi uhana atia ni ironeka uri mbeu turirie mwecimu arona bururi uhana atia tobe tumenya hana atia ni hakwa ingiuga ti kwega kuoti guthaka no ni wega andu mathikaniririe tondu andu aya nio matuheire wira ri ao ndio maboss wetu yes mathikiririo ha kiuria kingi Kiambu muraikarania atia na governor ni hakwa ndire harona governor kuma ndaingirire miradi no yothe uraigua tukiuga Githinji ndina projects ndehete theta kugerera governor wa Matangi cia milioni kuma 200 na ikorwo tugikarania nake uru ri ndigwiciria no hote guthie kumurokagira uguo ndimurokagira kana kumucaria nigetha andu atheta mateithike toni kiria kiuria kiria ndiuragia muno ni riri ndiuragia tondu ndiuragia ndi thukuru ndatua guthi guku gwitu ri andu aya ngamatwarira ki riria ngatuika ndacoka theta ri kana hindi ciothe ndathie Kiambu ni ndiuragia kiuria kiu uguo nie andu akwa kana maundu maria marabatarania matinjitikiritie ngoro ndina harona governor kiria ngiko ngienda kwi governor ni kurutania wira na twetwo kurutania nake wira na njira njega muno he kiuria ndona gikiurio kingi he kundu gutari na mai yes mana wa theta ndi matura ndi ngukwira matura ni mezi ciukaga nyingi no niguonete kiuria kia mai asante sana uhoro wa mai tuna projects iganona wa mbere juge ni ma challenge ya mai koretwo nene lakini he maundu tukoya twika nigetha andu othe makorwo mena mai wa mbere matura maria mena mai ni tuwe tukiongerera miferethi nigetha pressure hote kuongerereka na they will bear with me that ni kuretwo na improvement wa keri he matura tama Magomano Kanani Ndururumo Monyaka St Paul Darasha maria matari manywa mai tuna project ntutite miferethi maingi muno itura ria Ebeneza nigetha tuhote ku build pressure iria gutwara mai nginya kundu gwitagwo Magomano ugithi haria Ebeneza Center ni gukora twina miferethi mingi tingi muno tuitite ni gututeithia mwena wa Munyaka thini wa bwaho tukoretwo nayo ni twakite water tower na tukambia ku distribute miferethi nigetha andu acio aitu matuike a kunywa mai uguo ni work on progress na ndamenya thutha kahinda kanini ithuĩ tukota kuria matunda ma mwena ucio heka undu ndona nderwa atiriri ati kwa Nyunjunja ri nikuo mahiga maingi mari na maramu yes so andu kuuga matiri na barabara it's a failure on the side of leadership okay ni ndetikania nao ati mahiga maingi maumaga kundu kuu gwitu gwitagwo theta na Junja na njira nene na in the history mahiga maingi ona ma migunda ya thirikari matuire mendagio lakini tuikara na andu athia tuika nginya public participation tukirana ithuĩ mahiga maitu ni marikore magithondeka barabara na barabara icio ndaguthomera Githinji cirathondekwo na mahiga maria mumite theta rigi kiria changamoto tu nayo ni ati barabara cia theta ni nyingi muno no turageria muno guikara tukihutagia tariu tuma itura ria Rurie na tuthie kundu gwitagwo turagetagwo Japan handu hakoretwo horu muno tuthi itura ria Thome
tuingire Juda kuria kwa Domi so tuingire kwa Maina kuria Kianda tondu mahiga twi namo ni haria ringi o wiki no thondekire barabara imwe barabara ingi na thais turaria equipments cie barabara ni wira ciraruta ni murego kwenda pressure ya kuruta wira ruti ure muraikaraga mundu agatinda ati no kwerera agatuga pressure agatuga atiriri thais ire andu ni bakoretwo me mbere muno tondu ungirora andu ni bakoretwo magitubuata muno na njira nene muno wena ni wega andu matire mabuata uhoro wigie finance bill andu matwire mabuata kindu gitagwo budget lakini thais ni marathie word to word korwa niki kirathi na mbere kogo nawe waiga ni ogwaka ni maroka kurora nginya yakwa atia wamera no nginya mari kuririkania andona makijiranira marahoya wira wa operator niki operator ni wira wa gutindeka gutwarithia nyamu ici gwitwo matinga excavator rora na indo ta icio na ndikariganirwo undu ungi githenji theta tuire twiriragiria kugia thibitari na so far ngwiciria kindu last week ni turahirwo contractor ni atangathirwo itura ria Darasha handu harehetwo Ndururumo ni turaka level 3 hospital thibitari ina maternity general ward laboratory orthopedic wings na indo ta icio uguo ni tugutika gukorwo tugithie ward ire ingi gucaria urigitani na gagicokeria even our governor ni undu wa uhoro ucio ngatho yes thank you muno Kamau ndugiakiuria kwi mweshimiwa Munana wa kuria Theta nigetha tukirikiri tondu mathaa maitu guthira marathira ngera kanyamu kau aka kena nyingi muno ni ho curire uma ni undu wa riri wa public participation yo ni 22488 na mutongoria kigeithike rucine thank you muno Kamau umuthi niguo ndaigua ta gwithurano cia macani kuria Theta clarify wega ithe gwitu ti Theta yo yes yanyu ni riku Theta ni itu ni no Juja okay yes inyu mwandagia ithu ni mahiga ni kware indo ta icio kwani gutira andu he icani asa ithu na kiria kwari tene gwetagwo season makongo mari maingi marima mau marutwo mahigari macoka guthikwo magucoka mathikwo ngigua riria kwaura nimo marehaga hiti gwakuri kurari na hiti by the way ni cithukagira rimwe mwena kuria wa Kianda ni cithukagira muno na utwika hiti riu toriu ni ngikurire kou ri hiti ni ciambire ukaga tene we nithu tugikura tukwaria na hiti no riu uguo ndu makoretwo makiingihare cikoretwo cigithie ona ne juzu ciratumakirie kuona ciacoka tareke Kamau mathaa maitu ni mathira ni kwengetwo turaingatwi tanjira ruru rwa ruiruri ni atero ngi benefit andu a Theta rwiro rwiru twina waterfalls na ndira hope very soon nitukuhota kureha kamite ya trade nigetha tuone okorwo ni ta waterfalls icio tungihota gucihuthira cituike tourism sites yes thank you muno mathaa maitu ni mathira ndio na ndu ingihota kuongerera mathaa maitu ni mathiru na the mani mahinda make muri macoka Theta ugeithanie thank you sana na ninguka kuona ka barabara gatarasha ka tondu ni andu mandumire kuka ngoma tupu gage darasha rwira kwa tiga rukare gatarasha ru darasha muraka ngoma tupu gucokeria ngatho githenji ni undu wa kunjita na kanjita ringi ni ngacokia ngatho na ni ngoka igathii na mbere gutindika itura riritu thank you muno tumana mweshimiwa Munana mwiruri wa Munana niwe MCA wa guthurwo kuria mwena wa Theta ni mwe ya wadire ithondekete Juja sub county na au niho tukutiria tafarira itu mudiro kugo horo ni uri koragwa rugamite ni ngai yenda nitunene muthenya wa rucinde tafarira ino rucinde no uri rugamite atago Kamau wa Kangethe titago kokuma kabisa watu ile
ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha milii na euros with shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikweni ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha milii na euros with shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Oi, maso, sto pare, tutti questi la chiamano con Macaugo. Vorrei ancora una Joy Max Mwevoko. Wow, mona Joy Max Mwevoko gakena. Gakirite gakithei nigakuruga manda. Na bei shosh. Bei ya shosh. Bei ya shosh. Vokaga uoguo. Joy Max Mwevoko kuma Joy Millers Limited. Mutumukinyaniriu bei dore wega gikeno kia mushie wega muyuru. Joy Max Mwevoko nitukenerere hamwe. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na shira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed. Ni Mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio. Ni Mawega. Handu ene security na thukuru. Ni Mawega. Kanitha na thibitari. Ni Mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Njĩtagwo Jane Keiro Golden Voice na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rwakwa hihinya *811*271#. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩkĩroga maũndũ macio mbere ya mwarĩ wakwa. Nyine ni nyina we ndũrĩ nyina, koguo tiga kũmũtukania na kuuga ũguo. Rĩngĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi ndanacagũra mwana ũngĩ orphanage itũ tondũ nĩ aramenyaga mwana ũrĩa we arenda. Ũyũ nĩ mũhenania.